wagi wa mbeca nĩguo ũratũma aingĩ ao matorio nĩ meciria. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 16 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka wa 2024. O harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera tũcokeria ngatho ni kunyitanira na ithuĩ tũtarĩrie ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere kwĩgariũra. Ngĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na rĩu tũkĩambĩrĩra mohoro maitũ tũkwambĩrĩra na ciĩgiĩ ũteti kũrĩa tũtikũgĩa na thirito cia kĩũteti tutakwaria kĩmwe ta gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ĩno nĩ mĩario ya mũnini wa president wa kerĩ Rigathi Gachagua ũrĩa ugĩte mwaka ũkĩte nĩ agatarĩria andũ a kĩrĩma nĩguo mamenye harĩa arũgamĩte kĩũteti. Gathoni Wanjihia nĩ ũratũingĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Stesheni-inĩ ya Inooro TV ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua athiĩte na mbere na gũtarĩria kwĩrira gwake nĩ ũndũ wa gũtuma ndũgũ ya ũteti na president William Ruto gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtarĩ na kĩama kĩa ũteti. Ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa kũringana na Gachagua matagecokera rĩngĩ makĩria ihinda-inĩ ta rĩrĩ arauga ehotete kuonereria rũrĩrĩ njĩra. Wĩra wakwa rĩu nĩ kwaria na andũ aya aitũ tondũ andũ aya akĩrĩma rĩ nĩngwenda kuga nĩ tofauti sana na andũ angĩ. Ũhoro wa andũ angĩ no njae kũmenya mũno no andũ aitũ nĩ ndĩmoĩ. Andũ aya aitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmera kũrĩa magũthiĩ. Andũ aya aitũ nĩo meraga atongoria kũrĩa magũthiĩ. Makwĩra kũrĩa marenda gũthiĩ ũgathiĩ mbere yao ũkamatongoria gũthiĩ kũrĩa marenda gwĩka. Wĩra ũrĩa ndĩraruta rĩu nĩ gũthikĩrĩria andũ aitũ. Na ndĩna wĩra mũnene mũno. Professionals nĩ tũraranĩria, andũ a biacara nĩ tũraranĩria, civil servants retired nĩ tũraranĩria, andũ a thoko nĩ tũraranĩria, andũ a kanitha nĩ tũraranĩria, mbeũ njĩthĩ nĩ tũraranĩria. No maoni ndĩroya ma nyũmba ĩno itũ ndĩmoria atĩrĩrĩ nĩ mona harĩa tũrekorire. Rĩu rĩ tũratinda tũkĩrumwo mĩcemanio-inĩ nĩ ithuĩ twaheanire kura iria nyingĩ mũno, tũraherekio tũgacinũrwo tũkagĩrwo kĩene tũgĩtagwo kabira nĩ arĩa twateithirie. Akagĩra andũ angĩ matamũhũrĩire kura mahũragĩra irebe ũrĩa ithuĩ tũrĩ a kabira ũrĩa twaheire kura nĩ ithuĩ araherekia agĩtwĩtaga kabira. Kura citũ tondũ nĩ nyingĩ gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ ikakuo nĩ mũndũ na werere na gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ tũgetĩkĩra gũthiĩ ũhiki na ngari ene na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgetĩkĩra kũheana kura citũ o ũguo. Ona gũtuĩka ndaumũkanĩtie gĩturwa kĩrĩa agakorwo agĩetha mawoni ma mũingĩ Gachagua arauga nĩ ma bata na ũcio nĩguo ũgakorwo ũrĩ mũthingi wa mwerekera ũrĩa akaheana. Na andũ matige kuga atĩ niĩ kwĩ direction ngaheana. Niĩ ndikaheana direction na ndikinyĩtie ikĩro cia kũhe nyũmba ĩno direction. Na nyũmba ĩno itũ ndĩheagwo direction nĩ mũndũ nĩ decidaga ũrĩa ĩrenda. Wĩra ũrĩa ndĩraruta ta mũtongoria rĩ na ndĩna mahinda rĩu na ndĩracokeria Ngai ngatho rĩ nĩ kuoya maoni ma andũ aitũ mothe ũrĩa mareciria tũngĩka twĩbange tũtikene kũrĩa irima rĩrĩa tũrĩ na tũkaheagwo gĩtĩo na tũtikanakorwo rĩngĩ tũgakorwo twĩ ngombo cia mũndũ turute andũ aya kombo-inĩ. Ndarĩkia kuoya maoni macio mothe ndĩmacokanĩrĩrie njĩtane o haha njĩte redio ciothe cia Meru cia Embu cia Gĩkũyũ ndĩmere ndathikĩrĩria andũ maoni marĩa maranjĩrire rĩ njĩra ĩno maraugire tũthiĩ ũũ njoke ningĩ heane wiki igĩrĩ nayo rai ĩno ya kawaida ĩnjokerie riboti rĩu ũrĩa tũkaiguithanĩria tuthiĩ mbere. No Gachagua ũrĩa ũkoretwo agĩtarĩria mĩbango yake ya kũhonokia gĩcigo kĩa Mount Kenya kuma kĩrĩa arauga nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ thirikari o ĩrĩa kĩerutanĩirie gwetha orĩti andũ a Mount Kenya magĩe na wetereri tondũ mwaka tũrorete nĩ agatarĩria mũrũgamo wake. Mũndũ ndakae kũruta bunjo, ndakae gũthũkia kĩndũ kĩene, ndakae kũruma mũndũ, ndakae gũcinũra mũndũ. Kirai na marakara manyu marikĩru na maithiĩ na mbere na kũrikĩra. Muthenya wa marakara maitũ rĩ nĩ tũĩ harĩa tũmarutagĩra. No kahinda gaka gathi gũkũ ndĩmere atĩrĩrĩ mũine na mũine mũno. Mwaigua nĩ mũkwenda kũina Kĩrĩnyaga gĩa Itungati mũine. Mwaigua nĩ mũkwenda kũina nĩ ithuĩ twarĩ kuo, ithuĩ twĩ kuo nĩ tũgakorwo kuo mũine.
mwenda kuina kwa Wainga tutigacoka muine, mwenda kuina wihoke mwathani rugendo-ini muine, mwenda kuina tiga Ngai wari mwena wakwa muine, mwenda kuina ithuĩ tutiwe kuhotwo nĩ ta kĩmuine, andũ maine mwaranirie na nyĩmbo tondu ũguo nĩguo twekaga hĩndĩ ya mau tugicoka mwaka mweru nyĩmbo ciainwo ri nyũmba ĩno itũ yaranirie na nyĩmbo riu wĩra witũ mwaka mweru nĩ gũtafuta nyĩmbo icio. No aragathĩrĩria atongoria arĩa mamunyitĩte mbaru hĩndĩ ya ihuhũkanĩrio imũtũngĩte arĩa augĩte nĩo mũingĩ wagĩrĩirwo kũrora igũrũ nĩgetha mamatetere. Ona niĩ itarĩ gĩtĩ-inĩ twĩna atongoria ega itungati cia bũrũri na nĩo ndigĩire wĩra mamwaragĩrĩrie mamuciragĩrĩre kũrĩa bunge mathiage TV-inĩ makaria marorage maũndũ ma nyũmba ĩno tondũ twĩna itungati. Atongoria acio 15 or so nimaigaine. Ona jeci ya rũrĩrĩ kwenda kũrũa ĩrĩ nene mũno nĩ kaba tũkorwo na andũ anini itungati cia rũrĩrĩ itarĩ kunda ngutume itarĩ gathakame ka ngati itangĩendia rũrĩrĩ itangĩhang'ĩra nda yacio handũ ha gũkorwo na andũ 60 70 andũ mangĩendia rũrĩrĩ rũcinĩ marwendie mbeca irio cia nda. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Ihinda-inĩ rĩu Rigathi oho augĩte hatirĩ na thĩna angĩkorwo President Ruto na President wa kana Uhuru Kenyatta nĩ maracemanirie, no augĩte mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ndũngĩheo mwerekera nĩ atongoria, akiuga mũingĩ ndwĩragwo kũrĩa ũkũrora nĩ mũndũ no nĩguo wĩraga atongoria mwena ũrĩa mekũrora. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Rigathi augĩte ndangĩaria ũhoro wa kuohera President Ruto kana kurutithania wĩra nake ihinda-inĩ rĩrĩ. Icera rĩa President Ruto kũrĩ President wa tene Uhuru Kenyatta gwake mũciĩ mwena wa Icaweri Gatũndũ rĩtiarĩgĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ, na rĩonekire ta igeria rĩa President Ruto rĩa gũcokanĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya kumana na mbũkĩrĩra ĩrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩerekeria thirikari. Mwatũka gatagatĩ ga thirikari na gĩcigo kĩa Mount Kenya wanenehire makĩria thutha wa Rigathi Gachagua kũhagũrwo ta mũnini wa President. Icera rĩu rĩonekire ta Uhuru gũikia Gachagua nja mũno makĩria thutha wa Gachagua kũmũhoya ũrekeri nĩ kũmũingĩrĩra hĩndĩ ya kambeini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ona kũhana oro ũguo Gachagua augĩte thiritũ wa President Ruto na President Uhuru ndũgũcenjia mwerekera wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Angĩkorwo president nĩ arathire kuona Uhuru na akĩmũchunga mũhera nĩ maya akĩmwĩkire na ciugo iria amũikirie no tũrakiuga nĩ wega, no mĩario mararirie tondũ ndirarĩ ho ndingĩaria na niĩ ndeto cia Uhuru wa Kenyatta nĩ mũthamaki witũ ndingĩmũtengũra, ndingĩenda kuga nĩkĩ mararirie kana maraciririe atĩa kana marenda gwĩka atĩa kana gũgũthiĩ atĩa, no niĩ ũrĩa njũĩ nyũmba ĩno itũ ndĩragwo nĩ atongoria ũrĩa gwĩka na kũrĩa gũthiĩ. Nyũmba ĩno itũ nĩyo yugaga kũrĩa gũthiĩ, atongoria makamĩrũmĩrĩra na nĩguo niĩ njĩkaga na nĩguo ithuothe twĩkaga na nĩguo tũgwĩka. Kũrĩa gũtwĩra tũthiĩ no kuo tũgũthiĩ. Kwĩragwo ũteti ndũrĩ mũrata kana thũ ya gũtũra, no Gachagua thutha wa kũũrio kana no etĩkĩre kuohanĩra na President Ruto na marutĩre mũingĩ wĩra augĩte hau tiho meciria make marĩ. Ndikwenda kwaria ũhoro wa ũhanĩri. President ndingĩenda arutĩre andũ a Kenya wĩra. Tarĩu ndamũigua akĩaria hau TV-inĩ akiuga atĩ andũ arĩa marauga thirikari yake ndĩraria wega atĩ marenda kũgũithia thirikari. Rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa mararakaria andũ. Gũtirĩ mũndũ ũrenda kũgũithia thirikari. Andũ marenda thirikari ĩrũgame na Kenya ĩrũgame na maramũruta mahĩtia makĩenda gũthondeka kũrĩa athũkĩtie. Nĩ mĩaka ĩtatũ rĩu kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yoire wathani, mũingĩ ũrĩ na mwĩhoko ũteti nĩ ũkũhorera nĩguo thirikari ĩhingie ciĩranĩro ciayo, ona gũtuĩka mwaka twerekeire ũroneka tũgũkorwo na ũrugarĩ wa mwanya wa ũteti. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Tũrĩa icio ciĩgiĩ ũteti kanitha rĩu ugĩte gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩa kũgũthwo igũtha inene rĩa gũtigwo na thutha harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, wona gĩathiĩ na mbere na gũkorwo na ũregani na gũkĩrĩra nginyagia maabitha a thirikari ta ũrĩa kũrahanĩkire mwena wa engineer hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Jamhuri. Bishop David Munyere Thagana nĩwe warĩtie ũũ akĩũria mũingĩ wa kĩrĩma ũgĩe na wĩigĩrĩrĩki na kũgũithagũithia marũrũ ma kĩũteti marĩa marĩ namo. Thagana arĩtie ũũ hĩndĩ
igongona ria gukunura muthikabu Paul Ogutu kaunti-ini ya Siaya uria uritie thirikari guthondeka barabara iria itwikanitie gicigo-ini kiu. Ni wewe Bwana, ni wewe. No wega andu a nyumba ici twirute kwamukira andu aria matararia rũthiomi rwitũ ona korwo nĩ mũtongoria wa bũrũri na maũndũ marĩa mathiĩte na mbere tondũ tũhota gũtigwo thutha mũno makĩria. Tũronire mbica njũru mũno andũ aitũ amwe makĩrega gũthikĩrĩria nginya speech igĩthomwo nĩ regional commissioners makarega gũthikĩrĩria. Nĩ ti mbica njega, ti mbica ya kũndũ kwĩ democracy kana kwa andũ marathiĩ na mbere. Thikĩrĩria ũrĩa kũrerwo no korwo ndũretĩkania naguo. Ũyũ nĩo maturity na ũcio nĩguo ũndũ wa gũthiĩ na mbere. Ũgathikĩrĩria no korwo ndũretĩkania naguo ũkahe mũndũ kamweke akarĩkia ũrĩa arenda kuga. Otherwise tũngĩtuĩka emotionally political maũndũ mothe no tukorwo tucokete mũno na thutha. Sasa ngependa hii ujumbe ifikie rais wetu kwa neema ya Mungu, sio kwa kuamuru, bali naomba kwa neema ya Mungu ya kwamba utusikie kama maaskofu ambao wako katika eneo hili ya Ugenya. Tumewahi kukaa na kuongea kwamba inastahili tuombe msaada kutoka kwako rais. Tũgĩthiĩ na mbere na baya andũ arĩa makuĩte mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire ndaraca-inĩ ya Olonin mwena wa Ololunga barabara-inĩ ya Narok gũthiĩ Bomet nĩongererekete thutha wa mũndũ ũngĩ ũmwe gũkua akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Narok Referral Hospital. Thibitarĩ-inĩ wa Narok nĩkuo tũracemania na andũ erĩ arĩa marahonokire ciarĩra magĩtũtarĩrio ũrĩa maronire gĩkuũ na maitho na gũtigwo na nguraro nyingĩ. Mwarĩ wa Wilkista Obure nĩ aratũtarĩria ũrĩa mũtino ũyũ ũmatigĩte na thirĩ mũnene wa thibitarĩ kuona ũmwe wao ũrĩa ũragurarire arĩ rũhonge-inĩ rwa ICU. Ilikuwa siku ya Jumanne, walienda nyumbani matanga. Ndugu yake alikuwa ameaga. Wakaenda Jumanne na sistangu mdogo. Sasa mimi nikaenda siku ya Alhamisi. Vile nilienda Alhamisi ndio ilikuwa siku ya msafara. Friday tukamaliza matanga. Mimi nilikuwa naye nirudi siku ya Sunday. Nikapata gari yenye ilikuwa inilete bure, nikasema siwezi kosa kurudi. Nikakuja. Sasa kama mimi singekuja hiyo siku sisi wote tungekuwa kwa hiyo shida. Huyu ambaye amelazwa hapa ni mamangu. Alipata ajali jana huko Lolonga. Na ameumia kwa saizi. Na ameumia miguu, amevunjika mguu. Naye kwa saizi si mbaya, anaongea. Pia tuko na dada yetu ako ICU. Pia yeye hali yake si nzuri. Ako tu aongei lakini anasikia ukimwongelesha. Tunaambiwa ni internal breathing. Hapo tu ndio naona ako na shida yeye. Pia mama ako na shida kwa mguu umevunjika na hapa hivi kwa waist kuna shida. Imetokana inahitaji pia kuwekwa hapo pia mfupa. Tumerudi chini kabisa juu hata yeye mwenyewe ni mwanabiashara. Sasa vile ameumia hatujui vile tutaendelea tena. Juu pia pesa yenyewe inagharimu ni mingi. Sisi Mungu ametujalia tuko na uhai. Sasa tunaendelea kushughulikiwa na hospitali. Mimi nilijipata nikiwa ndani ya gari. Ambulance ikinileta hapa hospitali. Halafu nilifika hapa wakanishona. Wakaniwekea hii. Sasa ninangojea kwenda theater ili niende kushughulikiwa. Athuri nĩ moritio kwĩyaragia rĩrĩa mararitũhĩrwo nĩ moritũ matiganĩte mũtũrĩre-inĩ yao ĩrĩ ta njĩra ya gwĩthema na meciria maingĩ marĩa rĩmwe macũngagĩrĩria amwe kwĩyũraga. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ athuri a CMA a kanitha wa Our Lady of Holy Rosary itũra-inĩ rĩa Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Kwaga kwĩyaria kwa arũme nĩkuo gũtũma ciĩko cia kwĩyũraga cingĩe gatagatĩ-inĩ kao ikĩringithanio na atumia na airĩtu na amwe kũrĩkĩra mũtugo-inĩ wa njohi cia ibango o hamwe na dawa cia kũrebia. Athuri acio nĩ morĩtie thirikari ĩhorerie mũingĩ mũrigo wa magoti nĩguo makorwo na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ.
Wathuri nĩ makiragĩrĩria maũndũ maingĩ mũno matihana atumia, na rĩrĩa athuri makoragwo magĩkira na ta rĩu tauma haha he handũ tũgũthiĩ gĩkundi tũcemanagia ona athuri amwe aingĩ mũno me gũkũ nĩ tũkoragwo tũkĩgeria kwaria tondũ wakira na ũndũ ũcio ũcoka ũgakorwo ũgĩkũrĩa, nĩkĩo wonaga athuri amwe makĩhinyĩrĩrĩka. Athuri aingĩ ona nĩ matigĩte kanitha nĩ ũndũ wa mathĩna, ti kũrega Ngai, nĩ thĩna, ona akona nĩ araigua humiliated gũka mbere ya andũ na ndarĩ ona kĩng'otore ya kũhotha kanitha kana kĩndũ kĩrĩa kĩendwo kanitha tondũ no nginya gĩakorwo kanitha wa Jesũ matirĩ, so they are really suffering. Nĩ kũrĩ na athuri aingĩ matuĩkĩte gũkorwo morĩte, magakorwo morĩire njohi-inĩ ona ndawa cia kũrebia, ona arĩa angĩ magatuĩka nĩ kwĩyananga mareyananga mĩĩrĩ yao. Nĩ tũrakĩmoria othe matuĩke ya gũcokerera kanitha, moke nĩ tũmetereire gũkũ kanitha-inĩ, moke nĩ tũkũmamũkĩra. Thirikari itũ no ĩtĩkĩre gwĩciria mũndũ, tondũ mũndũ ekĩra ciringi mũhuko ona Ngai nĩ ekũmwĩtigĩra, tondũ nĩ ekũhota gũkĩona thabuni wa gũka kanitha ahũrĩrwo cati, tondũ ũyũ nĩ thĩna ũngĩ nĩ mũkĩrĩu, tondũ mũndũ nĩ aremwo nĩ kũhũrĩrwo cati akahoti kwaga gũka kanitha. Akenya gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ 100 no tu marĩ na mwĩhoko atĩ commission ya ithurano ya IEBC nĩ ĩgatongoria ithurano cia kĩhoto mwaka wa 2027. Ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya Infotrack wa ica ikuhĩ wonanĩtie atĩ mũingĩ wa Kenya ndũrĩ na mwĩhoko harĩ ũtabania wa gĩthurano nĩ IEBC. Ũthuthuria ũcio wa Infotrack ũrĩa watabanirio gatagatĩ ga tarĩki 16 na 30 mweri mũhĩtũku wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ 100 kĩa Kenya maugĩte ithurano itikoretwo igĩtabanio na ũma, makĩona ta thirikari arĩyo ĩtugaga mũhotani wa ithurano na mawoni ma mũingĩ magateanĩrio. But we can't ignore the element of apathy. The fact that majority of Kenyans right now feel apathetic by the condition of things. And if we are then going to look at that potential apathetic lot, and we have captured that apathetic lot as almost 50% of Kenyans, adult Kenyans today, then there are things that we need to do. This apathy is driven by lack of trust in how, we are being managed by our leadership, but it also is driven by socioeconomic frustrations. The high cost of living is something that is really disillusioning many Kenyans. But Kenyans have given us a clear roadmap, at least from their view, in terms of what they feel can be done to reform and have, genuine public desire that changes the way that we are governed, now and into posterity. And these recommendations, I think, come out clearly in this survey. The first one is that we need to reconstitute the IEBC, but not just for the sake of reconstituting it. It must be reconstituted with transparency and independence. Mũingĩ nĩ ũretio gũtuga arĩa matarĩ na ũhoti matũũra-inĩ makĩria mambũra-inĩ maya ma thigũkũ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa SACCO ĩmwe mwena ũcio, kũrĩ andũ makĩria ma 1,800 magunĩkĩte na indo cia ũteithio o hamwe na mĩciĩ ya ciana na akũrũ makĩria ya 30. Igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa SACCO ĩmwe kanitha-inĩ wa Catholic wa Kĩamũirũ kaunti-inĩ ya Nyeri. Mĩciĩ ya ciana o hamwe na akũrũ makĩgunĩka na indo itiganĩte cia mahũthĩro iria matugĩtwo nacio. Akena mũno ona ndiuma na kĩrĩgĩrĩro tondũ ngoragwo ndwarĩte kansa na rĩu andũ nĩ moka arĩa magũteithia andũ arĩa mena hinya na arĩa matarĩ. Nĩ tũkamenete mũno nĩ parish ya Kĩamũirũ nĩ gĩtũrehere biacara SACCO egoke gatuteithia nigetha na ithuĩ tukona atĩ kũrerirwo ũrĩa wĩna kĩndũ ndakarĩa aime ũrĩa ũtarĩ. Tongoria Ngai amũrathime na mũgĩe na wendo ũcio wa gũtũra mũnyitĩrĩire andũ ta ithuĩ tondũ nĩ ndakena nĩ ndona thigũkũ na rĩngĩ no ũkorwo ngũthiaga kũrarĩra. Aramati ya mĩciĩ ya ciana hamwe na akũrũ magĩtarĩria ũritũ ũrĩa makoragwo naguo makĩmenyerera ciana na akũrũ makiuga ũteithio ta ũyũ nĩ njeki nene makĩria mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Matarĩ na kĩndũ nigetha onao ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ maigue
me hamwe kana maigwo nao ni mabirongete to the society. Chende adomwe matumithire mbeca ciao na guthondekwo makirori guti undu ungi mangikwo magitumwo Nyeri hospice koguo ginya dawa nithio tumaheaga tukahoya wero wisha simetu tukamahoa maria tukamatwarira na nigetha tuhote kumeka gutuma uturo wao ri comfortable ona gukorwo mari na murimu. Arugamiriri a sako ino makiuga ona thengia wa moritu maria magumeire bururi maonjoria guthie thi mari na undu wa gucokia ngatho. Ona uchumi uri muru biashara sako ni hotete guthii na mbere ikahota kuhe andu aingi mawira tukahota kugia na mwako na tugakana tukarikia na tukahota kuona maundu mothe magithii wega na undu ucio niguo tumite tucagure muthenya wa umuthi tuhote gucokeria Ngai ngatho na kuheana irio kuri andu aria mabataire. Ni turetete micii 21 ya children's home na micii andu aria akuru ni turi na andu individuals aria tugwitite na andu aria othe makubenefitaga muthenya wa umuthi ni andu 850. Gatagati kao ni turi na iheo cia prisoners andu aria menjera ona one turamahe twikire na tukona ni twagirire ni gukorwo tugicokia ngatho na muno makire tunyitanire na aria response unit aria matangihota aria nginya irio cia kuria cianda ni thina uguo tumahe iritathi guku. Fatiri wa kanitha uyu akiuria aria mari na uhoti gutuga aria matari na uhoti mambura-ini maya ma thiguku. Tukirwa ati uria wina irio agayane na andu aria matari na andu aya niguo mekite na matiheanite tondu ni mari no mena rwendo na ningi Ngai no akimarathimite. Andu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Idare murare tukaba kumuka o hanini tudugathi haraya ni turacokirana na mohoro magi maige. Nitwacokereria tuthi na mbere na mohoro kuria makumi ma njera-ini ya atumia ya Thika ni matugitwo na thiguku ya tene ya Christmas ni gikundi kimwe kia andu a wendi mwega. Oho gikundi gia ciana iria ithiururuka matura-ini ma tauni ya Thika ni gitugitwo na thiguku ino riri andu marathie na mbere na kwihariria mbere ya mambura maya. Toria Moses Gige aratariria. Njera-ini ya Thika nikuo athagania a ndumo ya Dala Festival manyitanire na ikundi ingi gutuga na gukungwira atumia aria mohetwo na mahitia matiganite njera-ini ino guku makimahe mwihoko wa gutura muturire mweru thutha wa kurikia kioho. And give them hope that there is hope behind the bar. It doesn't end here. It doesn't end with them being here and staying here forever in the prison. There's so many things that they can do, better things they can do better after the prison. So that is the reason why we are here today, to encourage them, to speak to them, and particularly as a woman, because they are my fellow women. That is the reason why I also chose to come to Thika Women Prison. This is not the end, that there is life beyond bars. Today we are happy to be here. And you could even feel the atmosphere, definitely. The women are very happy. Ona cio ciana na family iria ciururaga barabara-ini cia Thika tauni ni citugitwo na iheo hamwe na irio ni andu a wendi mwega aria maugite ino ni njira ya gutambia wendo kuri andu othe ihinda-ini riri. Twahota guhe ciana 300 irio, tukumahe mutu na tumahe mucere, tumahe pads kuri atumia na gokoro mundu ena wira tungiruta no ni twitikirite kuruta wira. Kulingana vile tumesikia hapa, hawa watoto wengine wao hata wanatuambia wangetaka kupewa hii courses za home care, hii mambo ya taking care of the elderly. Kungi nakuo aciari ni moritio gwikirira ciana ciao mikana hari uhuthiri wa thimo ihinda-ini riri ria rutha runene nigetha kumagitira kumana na thinema njuru ona kana mbara cia nenda-ini. Ritana riri riikitio ni atungatiri a kanitha wa borithi IAP Kiambu. Ndocio gakora ciana citu ihinda riri technology ni thiete iguru muno no gakora ni maratwika carried away ni kindu gigwitwo social media, magakorwo matire na social skill. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Mufango-ini wa gukinyaniria urimi wina uigiririki thirikari ni eranire ati bururi wina mbegu cia kuigana iria ikinyanire ikiro undu uria ukuhura njeki urimi na njira nene. Ni ndete heanitwo ni muikarigiti wa kambuni ya mbegu ya Kenya Seeds wa Guigereshe uria ugite ni magathikite mitaratara ya guikia ngono aria othe magukorwo makiana mbegu cia mathara guku bururi-ini. Wagui oho ni oretia a Kenya mehuge na andu tacio aria makoretwo makiheana mbegu cia
ya Mathara. Ndenda kumwira ati mbegu rita riri igukora mbegu cia kirathi igukora mbegu nyingi ona mbegite ongererwa ni ure igukora nyingi gacoka ngathi nganyitanira na thirikari nene nguga agency cionde andu aria monde matumitwo ni thirikari kumenyerera uboro wa fake seed to ninju ni mwenda gidua mpembe fake mundu abanda ona tingiumande teguo riu tunyitanire turathiururuka guku tukithia tukimikaga shua mbembe yonde ria igukorwo ikiendua iria itagwa Kenya seed iria na ciandikitwo Simro ikorwo mbegu safi mzuri na tikongererwa mbei kulingana na turugire endwe bagiti ya kilo 200 Guthii na mbere na kuongereka kwa magoti ni gutungĩtie igũtha inene rũhonge rwa waki wa nyũmba ni ũndũ wa indo cia waki guthii na mbere na kũgia goro na gĩkĩro kinene ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte ũcoketie thutha matanya ma Kenya kwĩgwatĩra manyũmba gũthũka gwa barabara cia matũra ona kuo nĩ kũgwetetwo ta mũhĩnga ũngĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria aigithia rũhonge-inĩ rwa waki na wendia wa mĩgũnda gũthi gũtũngwo nĩ thogora wa igũrũ rĩu makĩũria thirikari gũthondeka barabara ici mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ina riboti ino makiria. Thirikari guthii na mbere na kuongerera magoti nĩ ndeto igwetetwo gũtũngia rũhonge rwa waki wa nyũmba igũtha inene na gũtũma thogora wa waki gũthii igũrũ na gĩkĩro kinene nĩ ndeto ĩrĩa ĩrĩkanĩte kũritũhia kĩoneki kĩa akenya kwĩgwatĩra nyũmba cia thogora wa thĩ. Egidio Kinyanjui nĩ mũigithia sekta-inĩ ya waki wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ. Maũndũ nĩ mambata na igũrũ mũno tarĩu ithuĩ twĩ real estate iguo transportation ĩtĩkaga around 30 to 35% of project cost. Rĩrĩa maguta mahamba rĩ mahambia kila kĩndũ mahambia nginya material mahabia ginya labor kana ginya ma inflate cost as per projection iria iga igiuga maundu mau ni mo maige ma maria maka kindu kia kere ni taxation even ginya employee wakora ginya besa stare mufango-ine waku wa mwaka wa last year ni cia ku affect mu turugio ciroka immediate with immediate implementation wakora ni uragia na hurdles nene besa ugirathire ku develop maundu mangiri urarengeru rutia wira no ka top up ta carbon nigetha urihe thirikari. Akiaria hĩndĩ ya kũnengera aigithia nyũmba ciao barabara-inĩ ya Kenyatta Road gũthiĩ Gatũndũ, Kinyanjui augĩte atĩ ona gũthũka kwa barabara cia matũra kũrĩa tabarĩra ici cirakinyanĩrio nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aigithia kũrika mĩhuko-inĩ yao makĩria thengia ya kũrĩha magoti manene kũrĩ thirikari cia matũra. Tarĩu infrastructure wi private developer nĩ wĩra ũtigagĩrwo private developer no nĩ wĩra wa either the county government or the national government. Daka estate rĩ services cia kuma rami kũrehwo rami nginya estate-inĩ icio ucio twira wa private developer. There should be a bureaucracy whereby ithuĩ nĩ tũra-engage nĩgetha tũkahota gũthikĩrĩria mathĩna marĩa tũragerera na nĩkĩhota tũgakorwo tũkĩ-impact society in a larger way. Ona gũkĩrĩ ũguo ũigithia wa mĩgũnda na nyũmba nĩ ũgucĩrĩirie aigithia kuma thĩinĩ na nja wa bũrũri gũkũ makĩrĩhaĩra ũgacĩru wa thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. As we know that our country is not been stable enough. It has war scenes, but now it's a bit okay. But I just have to decide for me being here in the state for me to rent all along. So I decided to purchase so that I have my own home. Gorete nyumba ĩno particularly surprised my mother. My mother ikaraga kuria Kayole na koretwo ina thina muno nyumba ĩrĩa aikaraga kaida gĩkĩ tondu nyumba ĩyo koretwo ikiura muno kinya handu ikinyete mabundi makauga nyumba ĩyo matigota kumethondeka rĩngĩ kana kumeka repair. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tukiuma Kiambu turore Murang'a kuria thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ thiĩte na mbere na kwambatĩria mbeũ njĩthĩ makĩria na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũhĩtũkĩra mũbango wa Murang'a Youth Service. Akĩaria arĩ kĩharo-inĩ gĩa thibitarĩ wa Murang'a hĩndĩ ya kũrekereria gĩkundi gĩa kerĩ kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ, gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata augĩte anake makĩria nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na mũbango ũyũ ũrĩa ũthondekete mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Anake arĩa mathomeire kothi itiganĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 3 matugĩtwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi 15,000 cia kwambĩrĩria biacara itiganĩte. Sports culture agenda
Ile kazi ambayo nimekuwa nikiona ikiendelea Murang'a, sioni Kiambu ikiendelea vile. Kwa hivyo nikasema lazima nikuje niombe mafuta hapa, nipeleke pale kwetu Kiambu, tuone vile tutaendelesha Kiambu. Tunapatia kazi ya beautify na conserve environment. After 2 months tunapeleka polytechnic, unasomea course ambao unapenda. Na kuringana na riboti iria irekereirio ni ngwataniro ya acori a nyumba na obitha a guthaitira mogwati bururi-ini, nyumba nyingi iria ire matauni-ini manene itithingatite mutaratara wa kuhurana ugwati riria ungiumira, undu uria urituhagia mihango ya uhonokania ugwati waumira. Ngwataniro no yuritie aria mahitukagia micoro ya miako ya nyumba guthingata mawatho ma miako niguo kuhota kunyihia ngero cia mai kana miaki. Yes, nafikiri wamekupenda. Wanaitisha mpaka namba. Makiaria hindi ya kigomano kiao Nairobi, ngwataniro ya obitha guthaitira ugwati bururi-ini manyitanire na ikundi cia aria mahitukagia micoro ya nyumba bururi-ini, ni moriti acori a nyumba guthingatithia watho wa uhonokania na guthaitira ugwati nyumba igiakwo. Kuringana na muikariri giti wa ngwataniro ya obitha a uhonokania bururi-ini Samuel Kahura, ngero nyingi ihuanikaga na mitino kuongerereka kuona ahonokania matihotaga gukinya na ihenya haria ugwati waumira kumana na muhatikano wa miako na miako imwe gwakwo iteguthingatithia mawatho ma miako makirongoreria uhonokania ugwati waumira. We came up with a scheme of service for firefighters which does not exist right now. We have already forwarded to the Public Service Commission and Council of Governors for approval. We are appealing to Public Service Commission, the Council of Governors to approve the same so that we can motivate our firefighters in terms of remuneration and so on. Odoyo ogituma ikundi itari cia githirikari na mabururi mangi kuingirira niguo guteithia guthomithia obitha aingi njira ngurani cia uhonokania na hari uguri wa indo iria ingihuthika guthaitira ugwati. In the course of the next 2.5 years, we are going to train and equip with the essential knowledge and skills. And as well, we would be aiming as well to provide them with the certification, with the national diplomas. And as well, we are going to equip the whole team in order to be able to carry out the search and rescue operations in the metropolitan area of Nairobi. It will be helpful to get modernized fire equipment and resources because we already have skilled firefighters, so we only need the equipment to make our work effective. Ritana ni kuri thirikari cia county guthingatithia mawatho maria maigitwo ma miako niguo kunyihia mogwati ma nyumba kumomoka igiakwo na kwaramia barabara makiria matura-ini niguo riria ugwati waumira makahuthira ndagika itari nyingi guthara na kuhonokania. We urge the government, donors and private sector partners to increase support in the following areas: adequate funding for the procurement of firefighting equipment, infrastructure development and personnel trainings, improved trainings programs to ensure all firefighters are equipped with the necessary skills to tackle modern firefighting challenges, strengthening of fire safety regulations and public education to reduce fire risk and improve disaster preparedness. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Aciari aria mari na ciana iri na mawathe kuma kaunti ya Garissa ni moritio gutwara ciana icio thukuru cia mwanya handu ha kumahitha micini undu uria uguteithia ciana ici gukura na njira iria yagiriire. Makiaria hindi ya guthurima ciana ici iria iri na mawathe mwena ucio atongoria maugite kuri na thukuru ingiteithia ciana ici na njira nene. juhdiga ku bixisay inaad idinka ma ogtid miya cunugan oo maamadan u aratima hadi hada dhaw noloshu wiilasheeda aniga sheekaya maxaa iga muhiimsan wazazi mnanisikia and they need affirmative action and therefore we were having a campaign called Don't Hide Me, usinifiche haiqarinina.
that the kid is talking to the society, don't hide me. Bring me out so that we can have many kids coming out and getting access to this. Then there was the issue of birth certificate, registration for birth, and even ID. So now we have talked to the Huduma Center, the CEO, the branch manager was here, and we have agreed with him that he will facilitate. He will go to the villages, right to the bullers, to go and identify those, especially those who we had 92, whom we have captured their contacts and everything, then they will be facilitated. Nao atumia makiria ma 50 kuma kaunti ya Kwale ni mahuritwo njekini gikundi kia Empower Ha kiria giteithagia ahuri a biashara nini kugacirithia na gukuria biashara ciao. Atumia ya onjoria maigite biashara nini kaunti-ini ya Kwale na ni mamukirite kothi ya kumateithia kugacirithia biashara ciao. Mubango uyu gikinyanirio ni muikarĩrĩgĩti wa gikundi gia Taji Langu mari no nyitanĩri na kambuni imwe ya kwenja mahiga magoro. Atumia ni meritio meyukiririe na gure mitego yake muturire ile tumaga mage gukorwo na kaundu ga gwikuria o ene. Ile ambayo imefanyika pamoja na staff wa Taji Langu pamoja na staff wetu wale mabosi wangu ambao nafanya nao kazi kule base, tumeona kumekuwa na mabadiliko, na mabadiliko haya tunatarajia yaendelevu ili yaweze kuwasaidia zaidi hawa dada zangu katika kuendeleza maono ya kumsaidia mwanamke haswa mfanyabiashara, mwanamke mkulima. Manake katika hili kundi kuna wanawake ambao ni wafanyabiashara, kuna wanawake ambao ni wakulima, wajasiriamali, yani ni mchanganyiko wa wanawake ambao wanajituma katika nyanja mbalimbali. Tulihakikisha kwamba tunawapatia mafunzo ya masala ya biashara kwa sababu wenyewe ni wafanyabiashara, lakini tukasema tunataka tuwapige msasa ili wakiondoka wakienda katika biashara zao wawe wanajua wanafanya biashara kwa mwelekeo upi. Tuliwafundisha ni jinsi gani watamtambua mteja, ni jinsi gani watambeba mteja, na ni jinsi gani watasimama mbele ya watu kueleza kuhusu biashara zao. Ile biashara ambayo unaifanya ijenge zaidi. Hapa kuna watu, nimeona wanawake wapambanaji wako hapa, twajuana. Kuna kina mama hapa wana uwezo wa kuoka mkate mzuri. Lakini leo hii yeye kufanya biashara na serikali haiwezekani. Huwezi kufanya biashara na serikali wakati huna kampuni. Mpaka uwe na kampuni ndio serikali iweze kununua kutoka kwako. Na sasa hivi nataka nishukuru, nilipoanzisha swala zima la kina mama na vijana kuunda kampuni, sasa hivi tumefikisha kampuni zaidi ya 300. Na nina imani wale ambao hawakuweza kufanikisha haya masomo ama hawakuweza kujumuika nasi, muda mwingine Mwenyezi Mungu akituwezesha, inshallah tutakuwa nao pamoja. Na nawaahidi hatutakuwa wachoyo sisi. Haya tulioyapata tutaweza kuambia wenzetu, nao hatutawanyima kitu. Kile tulichofundishwa tutazidi kukitoa nje, wenzetu nao wafaidike nacho. I think my life story ni ndefu sana. Sidhani kama kuna mtu hangetaka kusikia. Married at the age of 13 bila certificate, lakini hapa nilipo nashukuru. Nimefanya hairdressing, nimefanya catering bila certificate ya form 4, lakini hapa nilipo mimi ni mwanabiashara wa tuktuk na napenda kazi yangu sana. At the same time my part-time job ni kutengeneza shanga. Idare mwira neto kwamba kumuka o hanini tu neturacokerera mathako kogo ndugathie haraya.